Kalbu, Tonia. Hello. Wow. Mam. Kai. Kina mera no e mwana. Dogero gama. Karibu. Santi. Wow. Akanewe kinia. Ndaiga guhitukire oguyo itakwirite. Na ndire dweka wega. Ni uramenya mami uri arakomisite. Ukaya misi dogyoka kojetha. Tiga ta gugwetha. Ni wona tari ugatha gaka itoeka ni higaga kuamire. Ndiramenya ka ni higa. He guthondekere. Ndigathobothire. Ndigathobothire. Mahakiri ciuma kuriwe. Ni urakura mami. Tigo kora nje. Ndakagai kuriyo ndikiwe dawe. Wega kaga ni higa. Ndakithi ndiakwirira wabo imie ndingitikira gukura ndoigugaga. Angikorwo uikara na thega thira ihiga ri. Ugwo ugwo mundu akuraga. Riu ni wamenya ndori. Era de bokoro ni tira bokoro de na kai de kairetu wa wa igogo ito to kugatia oh ogyo ni gogo eta ga uge ta kana ni to kugura kange na kangi yetere ke ngwiri tare he the ya ko tondu ni jo wa make hau ri wiri nganire tigana tha ni jo ira ngi ira diganira uthie na tondu no wa hoete tondu anyumire ri ke ditigana yo ri wa buire ora dona jera ko huma Utire na uru no anga guko kwanyu. Utire na uru. Uhoro wa muthe. Tare na uru. Ene ukona mwanake ucio ni mwanake mwega we. Ti muru. Ni mwega ni ndimwendete. Ona marabanga ni arabanga uria meguka guko maybe next month. Ni eguka na aciari mukimenyane. Maheni. Raugire ndegũikara na niĩ ndĩ wa gũkombwo rĩngĩ. Ni mabangĩte. Nikiona wana doka ai niguo kiendaririe tu maundu 1 2 3 ni maundu maya magukuyo ndimenyaga muno yani me serious my dear baby me serious me anura kwa katrimu oh ya kogiria geni Kana stress. Tajira tiriri mwana wakwa. Kinyumba giki giothe ndi nyiki ri. Ngariuka gacoka na gukukathi na gukukathi. Ndi nyiki kinyumba kigima. Nginya ringi tigua kurukuru ngabago ka ucothereria ndi nyiki. Hee we, mundu no agi stress we wiki. Tutusaria kaire tukawira basi. Kaire tuwendete. Ni ukire nguhe uhoro uria ndirenda gukuhe. Kare, wĩna ũhoro? Kwĩrĩ ũrĩa nyonete na ũrĩa ndĩcirĩtie. Wambui kwaria ma serious rĩ. Gũikara nyũmba wĩ wiki na mĩaka ĩno yakwa. Ona no ũgũrũke. Ndũgakorwo ũrenda gũka gũikara gwakwa. Tondũ hau wambia rĩ ndĩrakuona raithi-inĩ ũguo. Tawe ni gũtũraga wĩtigĩrĩte mami wanyu. Ndũga kũnjikarĩra ũrĩa wanjikarĩire gũkũ na thaa ici ndĩna mũthuri. Ni ndĩramenya ũguo na ngamenya. Rĩu wambui ũndũ nyonete rĩ. Niĩ nĩ nyonete mũndũ ũngĩndutaga stress handũ kwagĩthĩka. Thimũ ngũrekondi ũkiuga ũguo. Thikĩrĩria ũkĩrekondi we.
Dikiriria haya no kathe ko karikia ati mudu wa wika atia kongo kafarume eh oh rikia rikia boreke mama nene nyonete kindu gigwetwo boyfriend benten kana boyfriend kana sponsor wonete ki kapagate wisi osio the uno mami ukuhika kana nini ye ah demure de que no haga nada un poco con el niki no va ni más nada va a que nene hiere no quiero más cara ya cubo no me tomo no ne vamos a hacer oh no por ahí de te pero dije no me voy a nada cami ni we serious feel ni que ve nada ve mi oye no o no cuando ajeré te horo va que ni quiere que hago cuito no le mudo ni a qué ruta que vivi y surate o dije ve o no hago nada o sea no mudo no quiere hacer algo jaja todo es aquí ni que es aquí o quiere hacer mudo que mueve que no mudo en amuto o ti mudo o hago y carajo cuito ay ya ya ni le ti mueve o sea ti mudo no ona dije da gina en losa cuando mamu corrego o cana mamu one ve ha cuando ni mueve todo ni de mudo o cómo mudo lo que tiene como que dura ni nada que no no tague Gredo, mami. Ay, ay. Tutire gaime. Na hindi ngiona tari ngari yaku ndona yahiũka handũ okay niĩ ndikĩaga gũceranga matũra maya ũguo nĩ ũndũ wa kĩwĩra no rĩu gũkĩona na one on one tũikaragĩte karibu sana asanti no nĩ ndona tũrathindĩka mĩero gũkũ ũndũ wakĩona no tũrakĩrutaruta ndĩrona maũndũ no ũranyitĩrĩra no ndĩranyitĩrĩra tondũ twĩ haha tũgĩtungate andũ hamwe na bũrũri na nĩguo tũkĩone maũndũ ũrĩa megũgĩikara ndĩramenya andũ tawe rĩ tũrabatara andũ aingĩ tawe gũkũ Kenya tondũ wa rĩrĩ ũhoro ũyũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno he maũndũ magiaga andũ psychologically maũndũ ta mũgũgũ so counselors tawe rĩ nĩ andũ a bata nĩ tũkenaga nĩ anini matambũraga ũguo tondũ kũrĩ mũndũ ũkiuharu mũndũ aikare na mũrimũ wake no rĩrĩa tuoka andũ maranĩria rĩ nĩ ngũhota kũmenya nĩ ũnyongagĩra kaũgĩ kangĩ na nĩ ngagũcenjeria kĩrĩa njũĩ tũtagateithania ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega ndinagĩũka just a casual visit aroko ũkĩrĩ o mũratarĩ kũrĩ mwe ona mũratarĩ no ũndeithie ndoka tondũ na ndĩ na kaũndũ ingĩenda hihi ũnjĩre maoni maku nĩ ũkĩ wa mbui tũikarĩte nake mĩaka ĩtatũ no tũtigĩkĩte ũhiki na nĩ ngoretwo na pressure mũno kuma kũrĩ andũ particularly andũ a kanitha no rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga kanitha hĩndĩ ciothe ĩtinde ĩkĩinsist atĩ nĩgetha ũhiki wanyu ũtambũrwo rĩ kana kĩhiko kĩanyu gĩtambũrwo rĩ you must no nginya wambe wĩke ũhiki ũcio wa kanitha wĩtie andũ ũhũthĩre mbia nyingĩ nĩkĩ gĩtũmaga kanitha ĩtinde ĩkĩinsist maũndũ maya my friend nĩ ũndũ ũkorwo kĩrĩa kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtie ũru mũno nĩ kĩrorio rĩu thikũ ici nĩ andũ aingĩ tondũ rĩu andũ nĩ ũrakora mũndũ nĩ togwo akĩnjĩra no aiyĩte kana ũgakorwo wĩna mũirĩtu no wĩnake na andũ ũgakora nyingĩ wĩ kanitha-inĩ na nĩ ũrerwo nĩ andũ a kanitha nĩ marenda kuona weka ũhiki kanitha-inĩ and kĩhiko gĩa kanitha-inĩ rĩ mũno ti watho ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ nĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ti watho no kĩrĩa kĩkaga ũhiki wĩkĩire kanitha-inĩ rĩ he maũndũ matatũ mũno ũkoragwo ũkĩrigĩrĩria na ũkĩkenia mũndũ wa mbere nĩ gĩtĩo ndiginiti yaku ĩkambatĩra toga gĩtĩo gĩaku nĩ atĩ tikuga ndũrĩ mũhe gĩtĩo ũrĩa rĩu kanitha-inĩ makuoete na magakũrora rĩ rĩu we na mũtumia waku matigũkuoya rĩu ta mũndũ wũiyĩte tondũ rĩu nona tikũiya rũgano waharaicia ũndũ ũcio rĩu koguo gĩtĩo kĩu nakĩo nĩ kĩambatĩra ngathĩ ingĩ na njĩra nene tu nĩ mũkoragwo ngĩthe document ĩrĩa mũheagwo ĩrĩa certificate
uthi kuci ni kururu nigukarura na kiki riu ni atiriri thiku ici ni kuriru igwa maundo aikara kwa kumieri itandatu ni arenda nyingi aikara kwa kumieri no ni aruga ge muiri tuna nokoro ndwe haririe meciri ni atiriri niwe nokoro ndwe haririe niwe batete niwe kora ni atuika niwe No, Oh, that area can you draw in a year as it? They'll give me so positive, give me so positive. Do I not carry a seed here? Nedek way she did your horror, our boy. Do ha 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 in it. Near the opposite, dry go co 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 co. With the corora, no our boy. Dickie at the Dickie so called queer or do. They'll nick owner on under cake. They would, that is the new horror, created the move to the corra garraga. Ginna tell. Tibisha jega na ndio ndino nakena iyo ti ndanakena we no tibisha jega I no ni uwi munyaka ni ndamuhete uhoro waku no ni toy karete na ngamuhuteria no riu kiria giatuma age gukena ri nikio ndarigo nikio ki ndina hau theini ri ni ndaigwa ta murara ngi othu ndirakigura murera nai no kauga kai he he wabui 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 kube ga mona ndina tauru No, ona ginya ndwao ginya nake we mwene ni aun ne katiko ni amenya ruku ni kugwake no le kile ya botige eh joke biblia ine biblia ine ri tone gido maga biblia ri na we part ya pastoral team ya kanitha eh ene hiko nyige muno shi biblia ine Ifrahimu ni hiketie Sara no ona Adam na Eve you know kiko Fafa Jesu Yusufu na Maria you know kiko ni ameka go hiki no yeki yeki ga muno kira kiko kiho ni atiriri kiko kiki ga gwikira kanitha ini ni daba da kwira ti ati ni watho we biblia ini tondu tungejiria ona Ifraimu ari ona wathe wake inda kihenirie mutu mwiri ture wari nyumba etha wa Ishmaeli nyina Ishmaeli Hagar ucio nona no athe ungi na akiingata no ngai tugerwo atiriri niwe wari baba itu wa witikio haya tugagi ukona Jakubu onake tugana tuga baba Eva wa Ifraimu ya Jakubu na Ithaka Jakubu no uyu ni aruta ira miaka mugwanja kiheorea ayo akimenya tina ko nyingi agicoka agicokio kandarathi ingi ya miaka mugwanja nyingi niguo heorea renda tiate undu ucio wathe witu kanitha-ini niguo turoraga ni wathe ucio ngai arenda wekire hinya niguo kire gikiro kiu kingi riu kihiko gigikoro kanitha-ini ni kuonania nginya na utheru
That holiness and purity of marriage yo ni arathimo ni agia blessed leo guri yari dikoshe na mudu no moyane muthie kwa DV kana kwa watu ni general na moyo certificate ndo kujira hola certificate au naho hena bina kuri age for that irathimo kuma kuri aciari kana au ona runo kwa point jega ndo ndirara na tike ndirara expenses issue iki ugo rarie nima nigere ne void kiria expense issue urakiuga no ruwa na nimwitikiri kuona ucio inginya kiwatho no ru uyu wakanitha wega waguo ni aturi irathimo the clergy is there no ne ali kana bishop itu nyingi ario hau ni gukuhoera ni mundu mwitirie maguta na kiko kiu gigatika expense ishi kiri ni magemio even what you need in the church no document yo on and out to irega ni thengio to igwe kiugo mugi encouraged rewu ri expenses my friend masharia ri itiga kugie na ndo itiga guthinie icio ti ko andike ndo muturire no we uka twarie na bishop muhoero na ndakwiro ginya na gikika sade na yours will be a testimony ona no jende ni gakoro tv ni ndio e mudurago ile expense no ni marriage efata na marriage Have a seat. Thank you. Hey, and that kind of money will go now. Hey, it's been long. Okay, tamakama. What day the few? Timono. Dia ikurama uduhari amagi kinye tere uri. Ni diui. Dina stress itaha na unaona ajuri tiro ugu. Siya kini ki? Ni imagine ili mwana wako wala isi. Arorete kurua. Ni dia menya maudu maya no magorerere todo kurua kuna mazi kota ifagite ngonyo na ngabe ifagite ndure kindu ifaga tate ona ni dira bukete ginya kuri arathi kurua no no ginya uthie anga wone a mama we ni ome gukwira me kuitukia mwana kirua ni maudu mau magukuyu ri manoga ginya mutwe taki ona me no ginya ogerere maudu macio tobe tutigane na mau ni ugithie ukihoyaga kirira na kuwe ni ungimenya maria ndi na motha ici uranyo na haha mari kuna niguo ya ke ngurehere kahwa ge gutigarite twarie ibu ara niguo we kuwa bena stress we kweri Kaito makona gasa itika ige. No kare to otige tie kiro khoe. But to konyo ugo. No nyua kahwa. Kanwa se jibie. Mono kwa jaka uni konyo. Mono. Sawa sawa karibu. Wow. Nya to kwa bende to dakai. Ana kwa ye to e ro tuma du waku. Ne gai. So kya fo jira we na stress. Stress is tia kaka ni kwa de sia kwa le tabonyo gasa ni go koheruga no. Thank you. Kena samai. We no duka makihati na gya kuria ni. Nagura unyo ni ori urugaga tuirio twaku. Kinyaga sai. Igaiwa geta fauti muno. We botigane na sia tuirio. Ni umuthire. Ogwo waka ha ukenda kumenya uhoro wa ugikuyu ri. My husband areda kuda sibia. Vina wiku. We horera. Kai niyo iko ni tamaria magora thutho uyu dakumano no ginya tukiaria na mamuhoro ucio ni ndathie kwimathio wega andikumurite by the way to ngumenya aturaga muci imagine drathi ku ngakora mam na gathuri gathe gakoropio gaserete kana tiga gucera babari cianyu tiga gucera muthuri akiumaga bafu ndu kana ni bafu kuma au magina na taulo na dangisonoka mam aina boyfriend mamu anyu ta imagine na tiathe ni boyfriend yo uguo kamundu koru pio kuringana uria njoi mamu anyu kaigwe ne maudu ni masenjagia ni ona itakire direte ki uhoro ucio no kori uri ngitugetiriri ndu muni ateithagia mundu urite njira
no hay dinero tu iría o menos ni es kuna jireha na te cana veo dira o naga duri o abiaco jam ni de morir ye yes na jira dana hiva jire o ni boyfriend ya akwa kai no no naga duri ka uga kuina inagare ni nyoni de haure tadzira ni ne ne mo duro akwa kuwa demo tuare mo siaga kore ga duri ga corona ni efa faito dare mo korogo wabu na menya uhoro ucio ni ndinona ta ukaiwonire wega na ndirona kai undu ucio wiciririe tari wama tondu mamu wanyu kuringana uria ndimui ri ni akirukitwo ni mahinda macio no okuikari ka ni mamu wanyu uwo drari wona no ri uri ni ringi kura ri giana gukiririria no thie uthuthurie uhoro ucio wega I kanjigira ko thimu ni wakaka saa ijira thimu Deuri. Ona kiria gigutumite ukiri agukite kuga ati kwa murumeri ni mafangete ati ni arauka kuracerio ngarigwo koroka kuracio ni tikiri aciari ndirende guranie na njiguaga ati ingiria kindu ta mbeca ta icio ri zinaweza kanithuru deuri wari ithiru njiraga uri wari muthurigwo umatiganire ri withe ti withe Eitheri, ni kuheaga ni tware nake, no ni wona ni twatiganire, na twatiganire hata twaretwo nginya kanyamu. Onake atirikirwe gite ati. Ndaracheti. Tondu ucio kuni agikite ka undu ri. Ucio ru no ake no kiuge nake ni egugika ati kana ki I don't know. No ri haha ri, Haha gikundu ina ciari ri. Tabukire. Urenda kunjira ati cingioka angikorwo ni aracetie ni we ungiaheo mbeca icio. Kungikiria aracetie. Oh, andigererwo kengerwo igana oguo ndere njoke njo indo ndimunekere. Hihi ena raiti angikorwo ni aracetie na ndacokeirio indo ri. Indo ciake no ngai aracetie. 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 No korwo ni aracetie reke ngwire. Korwo ni aracetie. Na ndacokeirio indo uri o mundu wake atacokera hau kagikutoi etero na ndingikenda kumona nginya na maitho riu ndugikene tondu raracitie tondu ungigakimona na maitho kimenya atiriri ugikundu ufuataguo riu gwika atia na tondu ni iguka ri gwika atia riu ri aciari matiriho aciari matiriho no gutiri mama guo kana gutiri mundu mwaciaranirwo nake Porque brava que ha uwe. Kai wada u. Kire si kutri odo ishikaga. Ore si. Omune yake ngotori oguo atengerete kanaini. Da na man kuni uri. Mama. Mama. Ti tutiere family da ihu oguo. Bas. Dura kirega na uyu brother yaku kana ni Devi kana ti Devi. No wo kunegerwo indo riu ti go twa mutuma kaburi twa muhanda kaburika riu ni umenyere ku control agitwara uri habu ni wa ko akemenya uri akumunya indo iriko ahora te kamura Ati dati. Mwega. Mwega. Aya.
kuma na mudo guko ni tunasemania na nyabura haufara Asha wewe dakora doma kuma gari ya daisi oh ni wakite okay kwa hiyo katene ate mudhi ah no ake mwenye mudhi utire maudu maingi timudhi nyawa wira ah ona he mudo gikuthiete kuona ah eh o murata aja murata ri kuni ni rata dire ingi muno no no murata mudo wa ushe ideas nake no menya kuretwo gishiria muno gona ni hitetie muno rube bre mudo mareto ragiere na me deshire tiere una gona ni kwagirire akire mudo shugurite kuona ari ni mudo ge divireri na mifago yo mifago ri kunu gutu na mifago miki kwari ni rwa turara ge just the other day uliku uthi kwanyu ah oh uthi kona your mom I mean ona kone ginya cause shia kumoke nigetha eru mudo maito makome official ndireda tufage muthenya nie nawe then you invite your friends na nijite arata kwa na igumenyithia my family arafu maudu make bia to kama ke mone ku ifaga then it's Saturday to be musiere to tiko ba uthie thaisi neki Yani me serious. My dear, baby. Ay, yes, yes. Me anura, era Catherine. Oh, ya. Kogiria geni. Oh, kugo toiga ni guthiere it's a process to nginya thobe tutumugure afu na ithuri tuke tuambie kuigura ai babe yes let's take time ai babe kainige babe na butorora juye ni kigirite ri urwadi na meshiri ugathiu ukaigwa ni wakinya mucho kakwena uhuru acha niki nitubore twako tukirite uguo I adiera di ni nyeta ngi ga kuni haria maundu magire ni guthie magathiu ri bangite tukiu ya modu eta akwario ndu chararuku riu handu arithio handu di komenyori urenda kuga ndera kugatiriri
No sé ni más tú de Magali. Sí. Bonus, era que le kuma last month. Ni dio más un duro, más ya ni te lo hago. Todo quería una expecti que happen y te cura dio gocona. Más un modo ni más higuish, ni más higuish ana. Deu de na commitment si acua, si na gocu me goda ine. Utiro do ono mue, ura dio ega. Haya. He tu viasera tu ya tu gini gira na tu regera la crea. Tu ido na kolea. Na tu ali, udiete o gomarwa na omri. Maka hira ta mahi giru. Ate maka hi giru? Tu tu maudu tu, tu maudu simpo simpo no tu shoka ya mudu hadu. Tu shoka ya mudu hadu anemu no. Leu ni wa ni re. Una gira te o guwari. Ni kume ya tari u. Renti ya nyumba yenu. Ee naki. Ninyenda kugũteithia. Tondũ harĩ we ninyendaga nyoneke kwĩri ndĩ mũthuri wĩhotete. Na rĩrĩa kũrathiĩ ũguo nĩndĩramenya mweri nĩ irarenda gũkinya. Nĩ ndihota. Na ndiũ ũrĩa ngũkwĩra, ndiũ ngũkũiguithia atĩa. Na rĩu ngũkĩrĩte ndiũ ngũĩ ũrenda kũrĩha thaa ici. Acoki. Ona ndidaga ndikwĩraga ta he na mbere ya agent ũyũ waku. Ngakwĩra ĩhe no mweri ndũgatinde ũgĩkatĩa. Ngĩrĩha. Ni ndĩramũtũmĩire. Rĩu kahinda gaka harĩa gakinyĩte. Na nĩkĩo ndeona ngwĩre mbere. Nĩke nguoni mama. Ngĩendaga na ngoro yakwa yothe ĩrĩ hau. Ndihota. Ndihota. Ĩĩ. Ngai ena hinya. Nĩ egũka. Na nĩ ekũhota. Nĩ njũĩ ndiremetwo. No nĩ kwenda nyendaga tu gũteithia. Nĩguo nguoni atĩ. Ndikwendete atĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩ njũkaga gũkũ ngaikara ngeka atĩa ngeka atĩa. Ngwendete tondũ nĩ ndĩrenda tũkorwo twĩ nawe na tũkorwo ta twĩ partners. Ĩĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo. Rĩu hau ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ũrĩa ũngĩ no ũcio ona ndigwĩciria nĩ ndiagĩrĩire nĩ gũkwĩra. No ningĩ no gũkwĩra. Ti uge, nĩ wethikĩrĩirie. Nĩ ndĩranindĩka ta rĩu ũguo ngĩthiĩ kwamũra nyamũ icio rĩ. Manatathi macio na mapamit macio rĩ. Nĩ ndĩrakorwo ndĩ na ũritũ. Wa kĩ? Ningĩ kuma haha nĩ ndĩrendwo rĩngĩ nĩ nginye obici taũ, nĩ ndĩrendwo nĩ nginye kũ, nĩ ndĩrendwo nĩ nginye kũ. Na harĩa ndĩrathiĩ gũkinya ũguo rĩ, harĩa ndĩrathiaga ngĩgucagia ngĩgucagia rĩ, rĩu nĩ handũ dry. Hakoma? Homĩte ũguo. Kwa njĩra nguhĩ nyina wa mbui rĩ. Mũndũ wakwa? Njĩra. Ndirĩ na mbia. Ũguo nĩguo ngĩkiugire tondũ rĩrĩ mũndũ wakwa. Ũngĩheire ũhoro ũcio, ũndarĩre atĩrĩrĩ, kũhana gũtariĩ, kũhana gũtariĩ, ndĩrenda mbia. Ũguo. Ndĩũĩ niĩ kĩrĩa gĩtũmaga, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa kamiri na nĩ njiguaga, he thoni njiguaga ngĩona atĩ nĩ mũndũ ta ndĩretia mbia. Rĩu ta niĩ ndũngĩtiguĩra guoya, ndũĩ nĩ ngwendete already. Hau nĩ njũĩ. Ciakwa nĩ ciaku, ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Nawe ona nĩ ũĩ, atĩ ona niĩ. Nĩ ngwendete, na ti na itherũ. Nĩ njiguaga njiganĩire, kuma mũtumia wakwa niĩ akua. Ithuĩ ndarĩ mũrataguo. Na tũtiarĩ na ũndũ, na hau mbere tũtiarĩ na ũndũ. No rĩu nĩ wonire piũ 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 ndaiguire. Ndatuĩka comfortable. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrata ũrĩa warĩ witũ na mũtumia waku. Andũ marĩhagia kuga nĩ niĩ ndamũrĩire getha ngoye. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũguo. Ndũĩ nĩ tũraikarire kahinda kega na tũgĩka atĩ. Nĩ ũrĩa ũraita akĩexpectaga nĩ tũgacoka gũkorwo atĩ tũrĩ ũũ. Rĩu rĩ. Enda gũkwĩraga rĩ. Niĩ ti mbeca nyingĩ atĩ ũguo ndĩrenda. Ndiũĩ kana ngũgĩkorwo ngĩgũthumbũra mũno. Ngiri ikũmi tu. Na nĩ ngũmenya. Rĩu nĩharĩa ngũikarĩte njetereire. Niĩ ngũĩ ngwenderetio ngiri nguga nĩ igana. Rĩu nĩho ngwetereire. Ikũmi. Ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ikũmi. Tondũ na niĩ njũĩ we rĩ. Ti atĩ nĩ harĩa atĩ ũragĩka atĩ no nawe no kwĩhangia wĩhangagia. Rĩu rĩ icio itigakũmakie. Na ndũkahũrage wĩita twĩ nawe. Wĩita ndũkahũrage. Ũgaikaraga wĩ mũndũ wĩiguĩte
Coraquia, ya te tuo. Good news. No, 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 stress. No, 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 guess what? No, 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 that's nice. At least. No, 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 Ati dahe disyo dhe, domina kiedo, domina, niye dhoko mage, gatomira mami makari anamu dhuri. You mean, odosyo ware serious? Yes, it was serious. Baboy dog yugo. Hei, dahe kwa eneri ya ke? Arafu. Maisa maoto wako githi maa githi na bere. Diu deri uga gabele na ado dahi kire bere ya mami. Kai mwazani. Nore mwe. Kwa nge nage sabi. Nyati ya wega. No, Homero, that walk a cat is. No, I walk in your boy eating. Do you must hear in my summer? Do you now in my summer? Oh, Corora stress in your doaki. Oh, Kua, Berea Musiari Waku, at your doa stress, your Musiari. You regularly concentrate in a Maudumaku, my shamaku, Mamusiari Tiganam. Todo Gimahota. Ah, Sawa. Juice.
Maudu Maria, ikwa beli ya wika. Tone dame nyare kumaru ushio, digiri na kiumia. Yeah? Maudu mako matabili ya kuhigoka. Ona ni mahigoke. Mahigoke tane kukio ike nogi yako. Nye juga katerele. Maudu magira wegari. Yeah. Dina tumifango, tukukura kuona tuwe tuwega muna to wako. What? Yeah? Tiga ni kuona, dora kuhuguo. Dina mkwa wako wako muna ya muna. Hey babe. Yeah. Hey. Hey, yeah. Guy. Oi. Tu mana, to tara. Hey. Odi ho tengero ogu. Ni kigira ho tengeriye. Ki gigeriye. Karate. Eh. Yo kigira rachi. Ndi tizarugana ni kumaguma ka. Ah. Ogo mude. Utana kidira ni uroka. Ni sawa ni nyuma site. Gororaga building ya turabatia ino mwaira mwige taisi tuwe kira kiria miferevi na client ni ya dedicator muno na mamu neko hulide kana thimu yaku yeko sada hulide da yako hulida niki neko hulide gahe na gathina kemushi yue todu eko huyaga besha na ya jiri ya tehena kaudwe na kuka emergency eko hega giri kumi no ndu dikima na bia ndu endira kiidroite bia giri kumi no nda mutumire giri mukwaja ndu ndio ndio ndi thina uriko nagirwo muhurire umenyere atia yani mutumio si akinyete hau gina kuhoyaga bia kai kwina thina uriko babe abui ai kikirathi na mbere oyadishite dawe ta mukuru akarakara ai kaimaitani tikaniki
Ay, no, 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 Daiga, o habéis venido a ver. Casi la cuñada. Mató a la cuñada. ¿Qué es eso? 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 No te quiero hacer un cuello de la cima, ni que yo doca. ¿A qué nave cafu y vito nave carique? Ni que son no poque, que tu ocho. Maudo, no reúne ni de dote de yoacu. Tony Joe ni mocoro como iguanete mono na mam. Eh, tu eres emorio a mi tole. O na econe mocoroco girare. Tu no guinorore oleo hota guicaranake. La cogo no guina. De mugusia kuinega tatu akora gutu kiguithania ndi na niki riu ningi ti majini drathete musi au wathia ho mugaithia ndamukora ena muthuri nyumba te muthuri igathuri muthuri mukuru pio na betiki muthuru cio riagite ngina gitio to ndiramukorire na tauru eh orora ga kunyumba yo yatukire tari yake kafu inyo amnyora iga nini ndi dai kwiro ni horo cio uhete stress. Dona mudo le ko dai dioro ni usi ore nove. To ni bere madeni ya kuigua gafio. Atiri. Mure no ni ni guhika kwaria matata kana ni bio kuhika. Tera guri atiri. Mamiguo matigana na thoguo ri. Aronire ari hage nginya thuri muci. Ru ki nikyo kiramake. Miake yo yothe tuikarite, aikarite uguo. Ru thai ci riri akurire ri. Ni guare ci ri atiri ni keje mu. Na kamurehe nginya nyumba. He. Atiri. Ni ni dai gwete ndeto cio. Tu he hado. Bakurufu. No ni decidia ni muhae watumia ni wina watumia kwa jadwe ma muthuri na mutumia matigana ihanaga ndato ta ikuhunja itura ni ni decidia mwaru wa maito ni juko aracukwo na cio ni atumia ki grupu ini ni ngimenya ci ndigutenderia na ndiemuria to na decidia tiriri no tu maundu tunini uguo riu akinyite kureha nginya muthuri ungi nyumba kweri. No, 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 na taru uguo kungitua ni ukuka na muthuri guo ri muthuri ucio uroka kwi maitu guo ni we ugutuika ni wetha guo nikio nikio na kira stress muno tondu muthuri wako me hakuhi guka na ni mifango yo turafanga ino ni una ndenda kumwira mbi atigane na mifango yo yothe handu ha guka gicunoko ni oi mami ni singu ni oi ona ni oi bisa ya baba itu asoki oke akore muthuri ungi nyumba ithindu kuona na nini akobi kunjagira githio ni ku riu ni kwarega mitheko ¿qué es eso? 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 ¿Qué es mugate wa brown niguo kuragwo na vitamini ciothe riu niguo renda kunjira na kuongerera hinya mwiri no yo jimuri ago kutao ni ri no ngeni brown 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 ndikindu kuragwo ikia muno na kwanza na ona ndi hedu ngutira ukwira atiri kutadia thoko ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es
Ore, ¿qué es lo que tú has dicho?